Asante sana mwenda zake Queen Jane rwimbo etagwo arumene jegeni ona ti waigiri oguo ona ni gikuyu ndi karete hana ke gikura kiu arumene jegeni adi ke tumira maigi oguo arumene rwamba. I don't know why they said that, but you see the unfortunate thing ni ati rege na rege kaya gitumaga arume merwo ni jegeni ri ni ati arume kaingĩ kaingĩ they think all round. Yes. Mundurume ni mundu wa ma solutions ono kwa nimeka kati mea yukanurwa mea uguo mundurume ni mundu wa ma solutions. Yes. Taru nyina ngari agikwira ni marathie weekend no gicagi na ciana. Yes. No nginya wethe solution ti yao guthie yawe oguikara atia ona nduke muria atiriri na riu mwathie nie nguikara ndwatire kioria atakiu ati mugotiga mwake banga kiria ngari ya breakfast ranji na hwaini na Sunday mugigacoka niguo tawe urie manda ndari maundu ma muthemba ucio aca mundurume ni mundu anytime ihinda riothe ni aroka na ki na solution mundurume ni mundu tariu amuthoni tondu ni hindi mareka ati me in that courtship period. Yes. Mundurume ni mundu akwira atiriri tariu muthoni akamwira ni goka Saturday no anyita agacoka nake mundurume tondu ni mundu very persistency riu Friday ori akamuhurira no nginya akonfirm ni mani agoka Saturday kana ni agoka Saturday riu rucio ni girlfriend yake akamuhuria kwa Friday akamuhuria atiriri na sasa unafika saa ngapi no anyita nake uyu akamwira na ndirona angiuka riu yes ndirona angikatia he kaundu ndironire kana niko busy kiasi ni ndiranyitikana hanini koguo ndigekatia ndikahota guka mundurume ucio egariuraga ndagika iyo akora solution ndagutinda akimuthaithirira waga guka niki no kumuria uko sure how come kuna mtu ndaenda job kushikilia you sure sitaweza kukuja hata nini hakuna mahali hata jioni usiku hapana sasa jioni nayo jioni siwezi kuja no anyita hata kumeke sure ati handu ngituika ni gweka atia ni kuonekera ni ko breach contract ya kwaga guka ni undu wa solution. Yes macoka riu nige kwambia kurwa bara tondu riu ri muiretu oneona kande no mabisa maikagio ma guku irabu-ini yes akainia muiki ungi ndari na ruu ona no ko monanira kuu yatire kumwitite aca maraina rwimbo rwa rutagwo zimeshika yu no anyita riu niguo mareka atia Maradance mahoro bisa icio cia irabu na cia post page ya kirabu exactly yes mundurume ti mundu wa wikaraga tu ingo ciothe they look for solutions akegariuraga ti mundu wa wikara ati akomereire aca ati ona utaru nyina ngari angikwira ni marathie na ciana riu gakiro kamenya bas this is the time njugaga ni ngathie na nyuki na tigo thio rare ku uratigwo nyumba iyo ukira wiririkanie kuruga we kou ukamenya riu hatiri undu ungi tondu gutikire mundu ungi wi kou na ni mwagurite jacuzzi ukaingira jacuzzi theinie nwanyita ugakira wina gakirathi ka waini kana mzinga wi haha uguo tumae tuhana ta tuhiu na tutari tuhiu wi naked wi hau uguo riu urorete iguru na ni ugoikara hau mathaa matatu ukihuraga tuthimu kuria andu meku that's man for you yes that's man for you na igaikinya mathaa mangi riu aiko ndukiri kindu gutigeirwo ndu kimiciita tigagwo kindu akwa mecie athuri maroragwo muno ona hindi okurathio kwemecie muthuri aroragwo ati hatire handu ari hingicika ni plan yake rekoro rihoko ni maundu make ko kwe muiritu wa wira nyumba iyo maundu make mothe mabangitwo wega kiria kunyua kuria thaa cigana ona ni kurioragio ukaigua uri uthira ikuria ati darling tushafika wewe uko aje we niko poa ni ndirio haha mundigire ndihorereirio ro haha ti gukirora ndirora kurathi mbere kuna senate ni urire tumatunda ma tutigire toiga hau ugo fridge ni undu waku tumatunda ndako ndari oro riu ona kindu ngwendaga riu kunyua ri
Nĩ gacai. Ndũkanyue gacai ũtarĩte kamistri mitike hau. Esa ti middle class. Middle class kuna. Na huko njĩraga na huko ma executive. Middle class kaput. Middle class. Hera. Nĩ ũkwĩhiũhĩria kana njĩre mĩrĩ ya kũhiũhĩria? Tondũ haha ndĩngĩrĩ haha na nyamũ ĩno ĩtagwo microwave-rĩ, to kũmĩikia ngũmĩikia hau gakĩra rarareka-ĩ, ũndũ ũtige ũtinde ũkĩmũgia. Maũndũ ma you are there looking for. Yes, you are there, we comfortable. Ndũrĩ na thĩna. Nĩ hĩndĩ nĩguo ũrageria rĩu gũkĩrora kũu gũkorwo gũikaire atĩa. Yes. For you now. Na nĩ kũrĩ angĩ monaga nĩ escapade rĩu. Nĩ ihinda rĩu rĩa kumagara. Ndũĩ rĩu nyũmba ĩyo na no gũkorwo gũtirĩ mũndũ nĩwe wĩ wika. Yes. Nĩwe wĩ wika. Ako peke yake kwa hiyo nyumba. Tondũ rĩngĩ mũirĩtu nĩ magĩthire na mũtumia na ciana. Yes. Kĩndũ kĩa mbere. Yes. Oyaga thimũ ĩrĩa ĩtagwo mũrika mwizi. Akahũrĩra mũka. Ndagĩthire. Akamũria nyina wake Kĩnuthia mũkinyĩte kũ? Nĩ hingo twakĩra haha junction-inĩ ya Machakos. Twakinya nĩ ngũkwĩra. Nĩ ndona nĩ mũgũkinya on time. Akorwo mwĩ hau. Rĩu niĩ ona ndĩrakũũrĩa gũkwĩra atĩrĩ, niĩ gũkũ ndiramenya ũrĩa gũikaraga. No nĩwona mwathiĩ gũkũ nĩ mathĩna matheri. Mwathiĩ. Ndaigĩrĩra thimũ yakwa haha metha igũrũ. Ĩno ũĩ. Touch screen yakwa. Nyamũ ĩno yanyu mũtindaga nayo gũkũ-rĩ. Yamĩhuria. Yamĩhũrithia thĩ. Yamĩhũrithia thĩ. Rĩu thimũ yaku nĩ yakua gĩcicio. Nĩ yakua gĩcicio na ndirĩ kĩndũ ndĩrona rĩu. Ndaruta raini ndekĩra kamũrika karĩa gakoragwo gũkũ. Rĩu ĩkorwo nĩ ĩkuĩte thimũ. Ĩgakua kũ? Ndakahũrĩrwo video call. Kĩrĩ video call aroranwo nacio. Na WhatsApp. Atĩ rĩu rũciũ niĩ kĩrĩa ngeka nĩ gũthiĩ. Thiĩ gethe thimũ. Gethe gĩcicio. Akariplace gĩcicio. Akariplace gĩcicio. Yes. Akariplace kĩ? Gĩcicio. Gĩcicio. Na mũtumia ndũĩ no amũria ngĩmũria kaĩ ĩno nayo ĩragĩkĩrwo gĩcicio kĩhana ta kĩrĩa ararĩ nakĩo. Akamwĩra ndĩrathire gĩcicio kĩeno tu. Ndĩrakorire gĩcicio kĩayo. Kĩraima 18,000. Yes. No mũndũ ũcio aracoka aranjĩra hena gĩcicio kĩ hau. Hena gĩthimũ ĩngĩ ya mũndũ ĩrathũkĩte. Ĩrathũkĩte. Gĩkĩ aranjĩkĩra na 5,000. Ũhoro kĩrĩ mũthiru. Yes. Hĩndĩ ĩyo gathuri kamũndũ kerwo Ngai. Nĩ kwagwo tondũ thimũ ĩrĩa kamũrika gaka nĩgekwaga netiwaki. Kerwo Ngai. Mũndũ erwo Ngai. Na mũciĩ gũtirĩ mũndũ mũtumia akĩhũrĩra kũũria. Arahũrĩra ũ? Tondũ rĩu-rĩ nginya neighbor matimenyaga wĩ kuo no ũtarĩ kuo. Atĩrĩrĩ, ta rĩu gwaku no kũũrio kana wĩ kuo. Mangĩũria ũ? Gũtirĩ. Mangĩũria ũ na nĩ mathire. Na gũtirĩ neighbor angĩhũrĩra kũmũria kana nĩanyonete. Gwĩtwo mũndũ crazy. Crazy. Nĩgetha gũtigakinye atĩrĩrĩ. Atĩ nĩekwĩrwo atĩrĩrĩ. Wacha tupige nini? Video call. Video call. Mtoto anataka kuongea na wewe. Onako heka mũndũ njiguaga kahũrĩrwo tũmũndũ natuo tũkorwo twĩ tũngĩ. Kahũrĩirwo. Na rĩu nĩ ũgũkundangĩte hanini. Na wĩ kwene. Nĩwanyita? Yes. Akĩona rĩu tondũ nĩ ndĩramenya wega nĩ ekũnjĩra nĩ arenda twarie nake na tũkwaria na video call. Reke thiĩ ũrĩrĩ. Rĩu nĩ mũtumia wĩna kũrĩa. Na mũtumia nĩ amũhũrĩra. Na gekwene rĩu. Ndekwene. Gathiĩ ũrĩrĩ rĩu. Athire ũrĩrĩ. Athire ũrĩrĩ. Na mũtumia gatiramenya mũtumia nĩ akona ũrĩrĩ ũcio ti ũrĩa akomagĩra. Gakaratwo mũtumia nĩ kaũ. Gakunĩkĩte ũguo na indo na makĩria gagĩkunĩka ũguo na maindo. Gakunĩka na maindo mũtumia agĩkoria atĩrĩrĩ. Na kwa nini hiyo naona ni nini kama hiyo kitanda kwa nini nĩkĩ macuka waihũria gũkũ ũguo kĩrĩa-inĩ mĩtwe-inĩ yo rĩrĩ. Gakĩmwĩra atĩrĩrĩ ngũthomaga Bible ndĩtiranĩtie namo. Atĩrĩra kĩrĩkanĩro kĩone ũyũ wa Bible ndĩtiranĩtie na macuka. Atĩrĩra kĩrĩkanĩro kĩone banking ground. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme.